Oriri ndereti ya mendekithia ma thirikari makuongerera Kenya magoti thiete na mbere na watongoria no marongerera mugambo ndereti-ini ino. Mũmbunge wa Mũkũrũ-ini John Kagucia augite he bata wa kũngania mbeca kuma gũkũ bũrũri-ini handũ ha gũkomba mbeca nja ya bũrũri, ngombo iria irĩhagwo na mamirioni ma mbeca cia njoherera. Na ithu turauga tũrĩ atongoria kaba twethe mbeca kuma bũrũri-ini wa Kenya na niko twina support ya finance bill, tondu finance bill iratuteithia gwetha mbeca nyingi o uria kwahoteka kuma bũrũri-ini nigetha mbeca icio nacio tucitumire gwaka economy ria bũrũri tutegukomba mbeca kuma na nja, ningi nigetha twirute minyororo-ini ya kombo ya aria matukombithagia. Kagucia aritie hindi ya kuhe arutwo 2,000 a thukuru cia kothi cia moko kigina gia kumahura njeki kuriha bithi. Twaheana bursaries ya colleges na universities iria yo tukoretwo tukihe arutwo 2,000 na aria arutwo cio 2,000 turamahe milioni 10 iria icio irathi thiini wa ma universities na ma colleges na nicio turaheana wiki ino yothe na wiki ino ingi iroka. Oho Kagucia ni ruguritie uthondeki wa barabara mwena wa Kiu ari imwe ya iria igairwo kigina kia milioni 100 matura-ini ma Mũkũrũ-ini. Barabara ino irakwo haha ni gututeithia tondu nitũrĩhũraga biacara tukaringana yoguo na nituguteithika mũtũrĩre-ini witu. Na nitukoretwo tukiruguria barabara nyingi na twina makiria ya milioni 100 cia barabara iria turaruguria guku Mũkũrũ-ini, barabara cia Maram, na nitugukorwo pia tukiambiriria kuruguria barabara cia rami o toria turambiriria kuruguria kuria Mutwe wa Thi na riu ningi nitukuruguria kuria Gikodi Friday no na nigetha tukorwo twina wira muingi urathi na mbere guku Mũkũrũ-ini o uria kwahoteke. Hindi oyo wabici ya Kagucia ni heanite irio kuri andu 2,300 akuru na mari na mawathe. Muthenya wa umuthi ukita kugira muthuri wakwa irio tondu kimera gitire kirakura no uria he mboco ni ahe kamucere na ringenete muno. Ni reke njuge ndi mutumia wa ndigwa na ndakena ni irio ici koguo twana twakwa muthi tukwara tuhunie. Ngoria aria maranyita mibango ya thirikari mbaru marauga ati noyo njira ya gutigirira ati kwina uthii wa na mbere matura-ini na aikari a Kenya matire na mathire makiria. Handu-ini ha Inooro TV de county-ini ya Nyeri, njitagwo Martin Munene.